Teti wa bururi tukari horo wegi ukuria wa bururi no kuria icagi-ini tutiwe maundu uria marathie na mbere tutiwe kana hi wira ni urarutwo kana hi maundu marugameire ha na macio nimo maundu maria tuguikorwo tukiaririria hwaini wa muthenya wa umuthi studio citu ndina muthuriti Solomon Igesho kuma kuria mwena wa Gibibiri. Karibu sana Solomon thini wa studio cia Kameme TV ni njui wa Nyandarua no ntugukimenya muno makiria. Karibu huthira kamera ino igukuhiriria wambe ukigeithie andu aku kuria Gibibiri. Thank you wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Kameme management ya Kameme njoke ngeithie andũ othe erori a Kameme TV me kũrĩa mwena wa Kipipiri na njuge twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie mathĩna ma Kipipiri kana ũthii wa na mbere wa Kipipiri na Ngai nĩ egũtuĩka gũtũrathima. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ na mũno makĩria Kipipiri umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ Kipipiri nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩta itũra rĩa Kiambogo. Kiambogo nĩ yatuĩkire location on its own. Rĩu koguo nyumĩte location ya Kiambogo. Kũu nĩ kuo njiarĩirwo na ngarererwo na ngathomera o kũu Kiambogo. Ngacoka ngathi ngathomera harĩa wa Njohi handũ hetagwo Rironi. Hingo ĩrĩa yarĩ mixed ĩrĩa yatukanĩte. Rĩu nĩ ithuĩ twakĩrĩ kũu na ithuĩ twakiugaga hĩndĩ ĩyo no gwakĩrĩ thĩna ũtakĩhanaga tondũ bara kũu ciarĩ ũgwati. Tuma Kiambogo na mathandũkũ tũgaikũrũkia nginya Rironi. Nĩ wakĩona distance yo rekĩigana. No twagĩtoborire. Na nĩkĩo wĩ haha. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ mũno makĩria hihi na nĩ thengio niona ndĩ wa Kibibiri no nĩ ngũkwĩra tũgĩthianga harĩa ngiumĩte na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria tũkwendaga mũno makĩria tũmenye ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũra na mũno makĩria tondũ we nĩwe mũgeni witũ tũmenye ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa kũrĩa Kibibiri. Ũhoro wĩgiĩ nĩ twambĩrĩrie andũ a Kibibiri nĩ arĩmi mahana atĩa kũringana nawe na muonere waku wa maũndũ? Wa mbere njuge andũ a Kibibiri nĩ erutĩri mũno na nĩ andũ aruti wĩra mũno. Na nĩ andũ marutaga wĩra na hinya mũno tondũ ũngĩcera Kibibiri thaa 2 cia rũcinĩ ũgũkora andũ mĩgũnda. Ndũngĩkora andũ aindo ũrĩa ũkũmakora mataũni maya mangĩ kana kaunti ici ingĩ. Okorwo ndũgũkora mũndũ akĩrĩma nĩ ũkora akĩrĩithia ng'ombe ciake kana mbũri ciake kana ũtũngane nake ena ngereni ya iria agĩthiĩ gũthima karia karĩa gatarĩ na mbei. So andũ acio nĩ erutĩri na nĩ andũ marutaga wĩra na moko mao na matitegemeagĩra atĩ kũreherwo nĩo methũkũmagĩra. Na ona ithuĩ tũgĩkũra twakũrire tũkĩmenya atĩ mũndũ erutaga wĩra na moko make. No ndũngĩ expect kũreherwo ũikarĩte thĩ. No nginya wĩrutĩre wĩra ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ okorwo nĩ mũgũnda ũrĩa ũrathiĩ ũrĩme okorwo nĩ karia gaku ũthiĩ ũthime nĩgetha wone gĩa kũrĩa kana gĩa gũthomithia ciana. Na thengio ndĩrenda twarĩrĩrie mamwe ma maũndũ marĩa na nĩ njũĩ ona icigo iria ingĩ cia ũmbunge maya no maũndũ marĩa makoragwo magĩthĩnia mũno atũri a icigo nyingĩ cia ũmbunge ũhoro wĩgiĩ mabarabara ũhoro wĩgiĩ irio ũhoro wĩgiĩ maĩ na indo iria ingĩ no nĩ twambĩrĩrie na haha ũhoro wĩgiĩ irio. Arĩmi kũrĩa Kibibiri nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ arĩmi a waru na aingĩ ao nĩ makoragwo makiuga ũhoro wĩgiĩ bei ya irio cia mĩgũnda yao kaingĩ nĩkĩo makoragwo magĩteta na ũhoro wĩgiĩ broker. Middleman ũyũ nĩ eherire kana hihi arĩmi aya tondũ niĩ ona ngĩkũra ndakorire mbara ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere thaa ici ndiũĩ harĩa ĩkinyĩte. Ngwĩciria ũhoro wa middleman kana broker matirĩ mehera thĩinĩ wa ũrĩmi wa Kibibiri tondũ ũthiaga gwakora mũndũ ũcio tondũ nĩwe ũrahota gũkinya kũrĩa kwĩ mũrĩmi nĩ ahotaga gũthiĩ na akaiguithia mũrĩmi ũrĩa ekũmũgũrĩra irio ciake tondũ mũrĩmi ndehota kũgĩa na access ya kũrehe irio marigiti. No rĩu middleman ũyũ kana broker nĩ ũrĩthiĩ akamũhe bei ona nĩo madictateaga nginya bei ĩrĩa mekũgũra irio na wacoka warora nginya mũtumĩre wa waru icio ũrĩa ũtumagwo. Ngwĩciria matumaga me kũrĩa mũgũnda wona ciacoka ciaumĩra rami-inĩ ikaunanio merĩ. So ũgakora mũrĩmi ũcio nĩ gũte arate irio ciake tondũ arenderio ona rĩngĩ ũrakora ngũnia ya waru nĩ ĩragũrwo ciringi 500 na ĩtumĩtwo maita merĩ ĩgatumwo gacoka ĩkongererwo ngũnia ĩngĩ igũrũ. No na yaumĩrio rami-inĩ ũkona ngũnia ĩyo nĩ yarengwo merĩ nĩgetha ĩgĩkinye kũringana na standard ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thoko-inĩ. So ũgakora mũrĩmi nĩ arahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa andũ aya makoragwo me haha gatagatĩ-inĩ na thĩna mũnene ona ũkaga nĩ ũndũ wa miumĩrĩrie ya irio icio. Barabara ndirenda twambe tũkinye ha barabara ũhoro wĩgiĩ waru ũhoro nĩ wauga nĩ maumeria nĩ menderio ũhoro ũcio wothe na arĩmi aya a iria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũndũ kwĩ ng'ombe nyingĩ mũno. Wa mbere reke njuge arĩmi a iria thĩinĩ wa kaunti ya constituency ya Kibibiri nĩ andũ mena thĩna mũnene mũno tondũ ũngĩrora iria handũ ha rĩkorwo rĩgĩthiĩ thĩinĩ wa society iria cikuo ũrakora society icio ti operational
a case in point kwina society ya Wanjohi na ina current no ndirutaga wira wathie gita kwina current yekuo ndirutaga wira so urathi urakora riu mundu uria uragurira andu iria riu ni mundu rauma haria Kinangofu haria ndunyu njeru wetagwo Muki ni urahota guka akagurira andu ciringi 27 riu right now ndaigua rita iragurwo ciringi 27 na mundu ucio ni arahota kurogota o muthenya ta rita 20 haria Wanjohi ni arahota ta rita 20 na ugacoka ugakora riu mwananchi haria kiria arakinyirwo ni kindu kinini muno ugitara mundu ni arithitie ng'ombe ni amihete irio ni amihete dawa no outcome kana kiria arona thutha wa kwendia iria riu ni kindu kinini muno gitangimuteithia no so na gwiciria he kiugo kiario muno ni president na gwiciria ni tari ni aguriirio ari no gurio wa Ngai ati andu akibibiri mena thina riria augire KCC ya Nyahururu revival na KCC yo igi revival na hinya tora kwahoteka ne guteithia andu akibibiri tondu gwiciria ni megukona ngari iria hotaga kugira iria kuria nigetha tweherie riu andu a society ya maroka kugura na tucoke twire county ya government ya Nyandarua revive cooling plant ya Wanjohi na cooling plant ya Gita nigetha makagia na correction ya iria riu ritie kurira thi na ona mangika guo andu a kibibiri ni mekugia at least ni mekugia na gaciringi Ora wigie mabarabara muno makiria kuria kwanyu barabara cihana atia ni cirahengeca ringi uhoro wigie uruti wa wira wa aikaria kou ai gicigo gia kibibiri mabarabara kou mahana atia ni maratuma maundu mathie na mbere wega uria mabatie guthie gicigo giothe kia ubunge reke ngwire ni njaragia uhoro wa barabara cia kibibiri ngaigua thoni ona ndegweta ndi wa kibibiri tariu ungirora thina munene muno uria twina guthini wa kibibiri ni bara na bara iria itugiite muno ni bara ya kuma kona mbaya guthie kundu gwetagwo kia Mbogo igathie kia Njogu igathie Gita barabara iyo ndirakwira umuthi uyu kungihitia kure gutire ngari yambataga kana ngari igaikuruka no yaikurukirio ni anake nigetha haria ingira mutaro makamenyita makamiumiria ni ndi victim ohoro cio ugathie gukaura ndi kia Mbogo ngaremwo ni kumira ukari hanake magagutindika anake very generous magagutigirira nginya no umira rami na hindi murathie mathaa matatu kilo ka distance ga kilomita 5 murathie ringi mathaa meri mathaa matatu kogo na njira nguhi bara ni terrible na ni thuku biu na jabe njokie ngatho tondu ni ndiraigua he MCA uraruta wira mwega muno MCA wa Gita ugwitwo Githinji ni oete bara ya kuma kia Mbogo matukaini gutwara nginya handu hetagwo Karia-ini na ndaigua Githinji ni itete nginya matinga kou agaita Maramu riu ni wira ucio ni urarutwo right now as we are talking tukimurika ndeto ingi bwana Solomon uhoro wigie ukuria by the way kuria wa gibibiri na muno makiria maundu maria andu mangienda kuigua we wita mutongoria maundu maria andu mangienda gukorwo makiigua na tani tuhuti uhoro wigie mai gibibiri ni mai kwina mai ma kuigana Abadeas by the way hau na ndiwe kana no iheanaga mai niguo ni riria ndathomaga mundu gwitwo Gicimo kwari na project yari kuya mai na project iyo ni yacokire igikua a national death na nginya umuthi uyu faifu cia mai turaga thi yetagwo mugiteri yumite kuria Gita kuria irima-ini cia Abadea nigetha ihe mai nginya kuria turacia kuria kianda ikahe Wanjohi ikahe Miharati ikahe ku na yari na handu mai mategetwo wega muno na miberethi igekirwo ya mbeca nyingi muno no nducoka ukamenya atiriri andu maingira aria meho atongoria aria meho ni atia mekanaga na mai mau tondu andu kuria maturaga mena thina ngauga ihinda riri andu akibibiri ti andu akwenjerwo borehole tondu kwina mai maingi muno maumite kuria Abadeas taru gita he rui rukoragwo hau rwetagwo rui rwa Wanjohi nginya riria twathomaga rui ru rwari hau na rutire rwahwa rui rungi rungithi rutegerwo haria rugongo mai mau mategwo manyitwo wega na macokaniririo mai mau ni mekuhota kuhonia kibibiri ma rui ruiki rumwe tu tondu rui rutire hindi ruri rwahwa tugiciarwo tugukoretwo ho nginya umuthi ruri ho na rui ru rukoragwo rui permanent na rui ru no ruhote guteithia itura ru riothe ria kibibiri county government ingithie nyite mai maria kuma haria maraumira kuria irima-ini mothe macokaniririo mekire faifu
maĩ mau nĩ mekũhota gũteithia tondũ rĩu kundi sirope maĩ mau nĩ megũikũrũka maraikũrũka so nĩ mekũhota kũhe nginya andũ a kũrĩa Marewa andũ a kũrĩa Mĩharate andũ a Macinarĩ andũ acio tũgũtirĩ ndĩ mangĩkaga maĩ tondũ maĩ marũma kũrĩa irĩma-inĩ na nĩ Ngai ũheanĩte. Yes. Tũmũrĩge thitima by the president kwĩhigwo rĩga kũrugũria project cia thitima na tũkĩona icigo nyingĩ ciĩna thitima na ĩyo yarĩo plan ya gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Jubilee nĩ atigĩrĩra o mũciĩ nĩ ũrona kũrĩa kwanyu thitima nĩ ciatambire wega. Reke ngwĩre niĩ he ũndũ ũmwe njiguaga andũ makĩhenania na nĩ kaba kwaria ũhoro wa ma na ndĩraria ũũ nĩgetha ngorektwo o ndaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa kĩbĩbĩrĩ nĩ mahenagia president atĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na thitima. Thĩinĩ wa kĩbĩbĩrĩ 90% ndĩ na thitima tondũ thitima ciĩkĩrĩirwo o harĩa he cukuru o hau tu no he cukuru wathiĩ ta mita 500-600 kũingĩra gũtirĩ thitima tondũ megwatagia ũhoro wa transformer makauga transformer gũtirĩ transformer nĩ igũka tarĩu njiguaga he mũndũ werĩgĩte gũthiĩ kũheana transformer handũ hetagwo Kĩamboga no rĩrĩa mũtongoria ũmwe wa kũu aiguire atĩ nĩ kũraheanwo transformer ithatũ ĩmwe yaheanagwo Satima ĩrĩa ĩngĩ yaheanagwo Kĩamboga transformer icio ciothe ciokire gĩkuo ũtukũ tondũ hĩndĩ ya Moi gwekĩtwo ũrĩa ikĩngĩ ciokĩte ikaigwo igĩcoka igĩkuo ciothe rĩu noguo transformer icio ciokire ciakuirwo cio rĩu area yothe gũtirĩ handũ he thitima no korwo ndĩraria ma andũ a kĩbĩbĩrĩ mauge okorwo ndĩrahenania kũingĩra kũu guothe gũtirĩ handũ he thitima so andũ nĩ merage president ũhoro ũrĩ wa ma no wona mathiĩ macua koti makoka makamwĩra atĩ nĩ twĩkĩrĩte thitima mũnene gũkũ nĩ kwega thitima rĩu nĩ mũnene marahũrithia tondũ president ariugaga thitima nĩ njĩkĩre whereas kũrĩa mwananchi wĩ harĩa rũĩ-inĩ harĩa kĩanda wĩ harĩa thĩinĩ ndarĩ handũ arona thitima. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ gũthira marathira Bwana Solomon Ngesho na tũkĩrĩkĩrĩria hihi kũringana nawe gwĩka ũndũ kĩega karathiĩ na mbere kũrĩa gĩbĩbĩrĩ kĩu nĩ kĩa mbere ndĩrenda ũnjokerie ciũria igĩrĩ rita rĩmwe wa kerĩ nĩ maũndũ marĩkũ we ũrona mabatiĩ gwĩkwo mana kũrĩa gĩbĩbĩrĩ nĩgetha aikaria kũu makorwo magĩkena. Wa mbere maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo with immediate effect county government allocate mbeca thĩinĩ wa kĩbĩbĩrĩ cia gũthondeka barabara icio cia kũingĩra thĩinĩ tarĩu no ngĩthiĩ ũrore bara ĩrĩa yumĩte Wanjohi gũthiĩ Bucigĩta gũcoka kuma Bucigĩta gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ bara ĩyo nĩ terrible na nĩ thũku biũ nĩ tũiguaga nĩ yathire kĩraunchwo na president nĩ yathire rauga atĩ project nĩ yarĩthiaga we kũraunchwo mwenyewe so project yathire kĩraunchwo gũgĩũka gwĩthondekwo handũ he gũitwo mahiga material igĩcoka ciothe material icio gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Number 2 he mũndũ mũtongoria wĩrĩgĩte kuga atĩ kĩbĩbĩrĩ gũtingĩoneka nginya andũ a gũtwara itinga mũndũ ũcio nĩ arĩgĩrwo nĩ ku apologize andũ a kĩbĩbĩrĩ kuga andũ ti athomu so ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo apologize tondũ andũ no mahote kũruta wĩra mangĩheo chance. Point yakwa ya kerĩ ũrĩa ingiuga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ihenya mũno tũrĩa kwahoteka nĩ kũrevive polytechnic iria ciĩkuo kĩbĩbĩrĩ tondũ andũ aingĩ arĩa mararĩkia anake arĩa mararĩkia form 4 matirĩ kũndũ marathiĩ maroitĩte kũu Wanjohi polytechnic ĩ hau ndĩhũthĩkaga na polytechnic ingĩ ciĩ kũu matũra-inĩ anake acio nĩ ma empower nĩ matwarwo polytechnic mebundithie kothi iria ingĩhota kũmateithia ona thikũ iria igoka. Wa gatatũ kwĩna secondary schools thĩinĩ wa kĩbĩbĩrĩ nĩgetha ma empower CDF nĩ rutithio wĩra nĩ makĩre andũ cukuru tarĩu Wanjohi Girls nĩyo extra county cukuru thĩinĩ wa kĩbĩbĩrĩ gũtirĩ ĩngĩ na cukuru yo ũngĩthiĩ nĩ ũkora kwĩna congestion ya irathi tondũ gwĩciarĩ na population ya ciana ta 1,000 so nĩ magĩrĩirwo nĩ kuongererwo irathi nĩgetha ciana icio at least ihote gũthoma na njĩra yagĩrĩire na makĩrwo dormitory tondũ makomaga dorm iria twakomaga nginya ũmũthĩ. Aya ndĩrenda tũrĩkie ũkũrĩkia kamera-inĩ ĩno no kiuge ũhoro kũrĩa aikaria kũrĩa kĩbĩbĩrĩ by the way njĩra nĩ kaũndũ karĩkũ kega ũkenagĩrĩra na kũrĩa kĩbĩbĩrĩ. Niĩ kaũndũ karĩa ngenagĩrĩra kĩbĩbĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ a kĩbĩbĩrĩ tondũ andũ a kĩbĩbĩrĩ nĩ handũ akĩ na andũ mekĩo piũ andũ acio mekĩo na niĩ nĩ mangenagia hakwa so ngona hangĩgĩa mũndũ ũgũthiĩ ama empower na amenderia idea ũrĩa mangĩhota gwĩkũria we wenyewe andũ acio gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ kĩbĩbĩrĩ nĩ kũranyuo nginya gacohi tondũ andũ acio me busy. Maugĩre ũhoro thank you mwĩrori wa Kameme TV na andũ a kĩbĩbĩrĩ ndamũcokeria ngatho arĩa megũtwĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ na njuge Ngai amũrathime na ndĩmwĩre ũũ kwĩragwo no hĩtie rĩa mbere no ndũhĩtagia rĩa kerĩ
no ko he handu twahiteirie no ria keri tutikahitia. Haya, thengiũ mũno Solomon Gesho kuma kũrĩa itũra rĩa Kĩbĩbĩri. Tukirora ũkũria wa matũra mwĩrĩrĩ wa television ya Kameme TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ũhoro wĩgiĩ kaunti kana matũra icigo cia ũmbunge ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩkũrio, na mũno makĩria we mwĩrori nĩ twĩroragĩrwo kũrĩa kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, na kuoguo twahutia mathĩna maku nĩ twahutia bũrũri wa Kenya. Nginyagia hau nĩ tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ, tũcemanie mathaa ma thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Thaa ici ũguo thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV, na Ngai akwende niĩ njĩte gũkũria wa Gĩcimo tuma na mwathĩrĩri wa ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna, no nĩ tũgũcokereria mathaa ma thaa ithatũ. Kwa ihinda rĩrĩ gĩa na ihinda rĩega.